Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndungata ici moko-inĩ maku Ngai, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ndetĩkia ũtorania wa Ngai nĩ ũgũkorwo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kũrĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ
nĩ tondũ wa kũriĩra, nĩ tondũ wa kũmenyerera. Warĩtie ũhoro wa kũmenyerera kĩgongona na gũgĩtigĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wayo ũthurĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Pastor Lucy. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Pastor Gathu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Daniel. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Irũngũ. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku, na arĩa angĩ othe ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova marĩithio matungate nao mamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nginya wa Pastor Mwai marĩithio matungate nao mamenyerere. Na tondũ nĩ ũhũthagia rũgendo rwa andũ aku, hũthĩria ndungata ici ciaku rũgendo, mahũthĩrie mũtungatĩre, mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa magomanĩte rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. Twanengera na makanitha maitũ mothe moko-inĩ maku, tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũiguatha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Mahoya hoyaga rĩ Mwathani, mahoya hoyaga rĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, kĩrĩro ndĩraga harĩ Mwathani, kĩrĩro ndĩraga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, maithori njitaga harĩ Mwathani, maithori njitaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani, kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, gĩkeno ngonaga harĩ Mwathani, gĩkeno ngonaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, nenda kũiguĩra tha ringa mũrango, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ
Tari mwathani Donye ariwe Donye ariwe Ukaningweteleire. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie umwira ni wikire wega ni guka tondu twi ihinda-ini ria thabatu. Bwana asifiwe sana. Mwire twi ihinda-ini ria thabatu na turi ihinda-ini ria kwinyerekia. Mwathani arogocwo ni tondu uria kirindi kimenyerete na uria kiwi na ndungihota kumacenjia uguo, na Ngai witu ni mwihokeku. Ndenda tuikare thi tuthome kiugo kia Ngai. Ni wega ni tondu wa Pastor Gathu, Pastor Daniel, Pastor Lucy, Pastor Mwai, Pastor Irungu ari othe makinyite na magakorwo manyitireire wira uyu. Ngai witu amurathime na Ngai arohingura njira cianyu tondu munyitagirira na meciria mega na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Na mutikae kuinaina, ihinda ryanyu ni ikinyu, na ihinda rya mundu rikinyite ni ria kinya. Ona ungigeria kurwa nario ndungika atia, ndungihota. Mwathani arogocwo. Ndira tuthome thiini wa Mariko 16 na Mariko 16 ti njari ikinyite kindu verse 20. Uguo ni tuguthoma ngoria Roho wa Ngai egututeithia, na nindiretikia ni tugutwarana. Ndina mucemanio bati gukorwo ngiingira kuma thaa 6 na uguo ni ngurikia gatene, na inyuĩ nĩ njũĩ mũkĩrĩ ona wĩra nĩ tondũ wa kũrĩa kwa mũndũ ũmwe witũ gwĩtwo Gathu gukorwo atigĩtwo nĩ mũtumia wake na njĩra ya mũtino wa barabara. Uguo nĩ njũĩ nĩ mũkwĩbanga na nĩ mũgũthiĩ kuo, na kũu tũtiĩthii ũrĩa tũthiaga tondũ ũcio nĩ ũmwe witũ, kana tiguo? Kana tiguo? Uguo mũrigo ũcio wothe wĩ moko-inĩ manyu. Kanitha wa Githurai 44 na kanitha wa gũkũ Njatha-inĩ na makanitha marĩa mangĩ arĩ othe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Date ndaheana mũthenya wa Thursday. Uguo nĩguo mathiko magakorwo. Andũ a mũciĩ tio mabangaga mathiko, nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrathikana, na ndaheana mũthenya wa Thursday no ũhoro weka atĩa wakinya hau. Uguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ tũgũkĩnyitĩrĩra Gathu ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 16 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Mariko 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nayo thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu onake Salome makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo mathiĩ mamũhake. Nũ ũcio wagũragĩrwo mĩnyamũ ĩno mĩnungi wega? Bwana asifiwe sana. Mwacokia wega. Ugai nĩ Mwathani, nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa manemane, ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 2 ũthome yothe, Jesu aciarwo no atwarĩirwo manemane, nĩ atwarĩirwo thahabu, nĩ atwarĩirwo betha, no manemane ũcio atwarĩirwo aciarwo wakuĩtwo nĩ ogĩ atatũ a njata. Na manemane rĩ, arĩa manathoma kana arĩa manatuĩria rĩ, moigaga nĩ ndawa ya ruo. Uguo nĩ thengagia ruo. Rĩu haha hena ũndũ tũkwenda Roho wa Ngai atũteithie, tondũ ona akua rĩ, kaburi-inĩ rĩ, no atwarĩirwo manemane, no nĩ ndawa yake, nĩ ndawa yake, nĩ ndawa ya ruo. Rĩu ĩno ya ruo manemane ndimenyaga kana nĩ Mariamu amerie mwĩrĩ ũgĩthere, niĩ ndiamenyire. Bwana asifiwe sana. Haha akua nĩ mũkuo, no manemane no weka atĩa? Haiya, no watwa, no watwarwo. Mwathani arogocwo. Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali. Mariamu Mũmagidali arĩ ũ?
Uria wahakire Jesu maguta tigagai gucokia na guoya. Uria wahakire no kire atia gituika wa ngwataniro-ini ino tondu nginya ataranagirio ngwataniro-ini ya tumwo undu uria umakagia ni ucio na gutuikaga ari mumara katiwe uyu Pastor Lucy githe towe no akiingira thiritu-ini ya andu aria amure niguo mandiko moigaga na angi metagwo Susana na Salome makiingirio thiritu-ini ya andu aria atheru na nginya na gugitunganwo Jerusalem ni atumwo atumia aya matiatigirwo mari oho. Bwana asifiwe sana. Na kunyaririka kwa arutwo undu uria umakagia wa atumia aya matiatiganaga. Kana ndikio hihi Jesu amerire atumia a Jerusalemu tigai kundirira mwiririre inyuĩ ene. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini kariria Roho Mutheru aharurukaga andu aya matiari kuraihu mari gukuhi. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mawira maingi tarire mundu gwitwo Petro anyitirwo thiini wa tumwo ithano atumia nio matunganite makihoya. Atumia nio matunganite makihoya na ni macemanitie riria Petro nyororo cia gathukirio tuku akiohoka na agithie muraika wa Ngai agioka akimuhingurira mirango na njira ya magegania muno na akinya gate-ini ya guthagutha atumia aria mekuria makihoya. Bwana asifiwe sana. Kairitu kahiu muno getagwo Roda niguo kiugo kia Ngai kiugaga okorwo ndirahitia gagithie kuhingura gate gathie kuhingura gate gagithikiria gakigwa ni Petro ureka atia ni Petro ureka atia gagicoka kuri aria mahoyaga Ngai magithie makimwira ihe agakimera ihe ona to turahoya ri Petro e haria gate-ini andu a Ngai makigwa ni kuigwa mundu uria mekuhoyagira njera ni oimire neki makiuga we Roda ni ugurukaga kana kuu tikugwa. Bwana asifiwe sana. Katigwa mandiko moigaga we Roda ni uguruka tero simuriganite tiga kuguruka ta Roda no mani atiriri Roda ari right. Bwana asifiwe sana. No aria me nyumba thiini ni omonire uguruki waro ona guku kanitha-ini ni kuri andu metukutuku ukara mundu ucio ni muhonoku na ni mwega na ndari thina no ni tagurukaga no ndarika na no amenya no aitu kana tiguo kana andu acio ti aitu. Mwathani arogocwo. Uguo ni gukoragwo na andu a mithemba iyo na mahinda maria merire Roda ni agurukaga amerire no mugwitikia ni no guruki wakwa ni nyonete Petro. Bwana asifiwe sana. Aria makigia na nganja makio kana akorwo ni muraika wa uguo andu acio mari agwitia raini reke itwarie ma Susana kana tiguo mari agwitia ki uguo raini angati hindi ciambiriria gwitio makiuga ucio no nga muraika wa. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ithi twenda tuikara twikeneire ni tondu wa Mwathani tondu kieha tuti tondu ni tuya atiriri Jesu ni akuire na akiriuka. Bwana asifiwe sana. Ndaturaga kaburi-ini no rugano ni ruthia gwatuika atiriri kaburi kau igitwo ri gatiri gathikwo mundu ona umuthi. Mwathani arogocwo. Na nikuo andu magithia kwirorera na kuona maundu macio. Uguo Mariamu we Mumagidali ahanaga tanie ahanaga tawe no akiingirio thiritu-ini ya andu aria amure akiingirio thiritu-ini ya thaithi Ngai na hoi Ngai kundu kuingi ndatigagwo na matwaranaga na Mariamu uria nyina wa Jakubu ona tiga Mariamu Magidali na Mariamu uria nyina wa Jakubu onake Salome makigura menya mumenungi wega niguo magathie mamuhake. Bwana asifiwe sana. Andu aya matwaranaga mari gakundi kega no wira uria marutaga munene ni wa kunyitirira ni wa kumaniriria ni wa gwikira na hinya ona korwo roho wa mundu gwitwo Toma ni wa macemaga ona manengerwo ndumiriri mekuhoyagira makerwo ndu ni mwikiku hinya wa Ngai ni muonekanu magero uria wina ndumiriri ni muguru. Bwana asifiwe sana.
muthenya uyu ugikinya na muthenya ugikia wa kwambiriria kiumia ta umuthi rucini tene riũa rĩkĩratha harĩa riũa ona rĩgĩcomokera harĩa ũguo makĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kuona mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndũrĩa mekũrĩa thutha ũkaigua angĩkorwo nĩũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre, that is wakorwo ndũrĩ na macicio no ũke haha mbere. Nĩ andũ aingĩ nĩmekĩraga macicio makaga kuona gĩtĩ kĩ mbere, na akorwo wĩ mwathĩki no gũkũ tũting'athagĩrio to tũgũkũgĩra hau ũrĩ na tũkũigĩra itĩ ici cia mbere. Ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũrona kĩ mbere nĩ gĩaku, nĩwe gĩetereire na wĩ mũrathimĩre gĩtĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa kwambĩrĩria kiumia ta ũmũthĩ rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha. Na haha nĩho ndĩrenda ũnyite wĩra ũrĩa wĩna atumia aya. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie ruo rũrĩa rwĩna atumia aya. Na ruo rũrũ rwa gũkorwo mwathani nĩ ambwo na nĩ aikio mungu-inĩ nĩ ruo rwatũmaga makue mũthaiga ũyũ wa manemane. Ti Jesu watwaragĩrwo ahakwe mũkuũ, no mũthaiga ũyũ wa manemane wakuagwo ĩrĩ symbol ya kuonania twĩna ruo ũndũ-inĩ ũyũ, twĩna thĩna ũndũ-inĩ ũyũ, twĩna kĩeha ũndũ-inĩ ũyũ, na maũndũ mothe no nginya mekwo ũrĩa anabii moigĩte, na no nginya kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Mwathani arogocwo. No magĩthiĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ moranagia, na rĩu tondũ ihiga rĩrĩa rĩagaragaririo nĩ arũme aingĩ rĩ, na nĩ ihiga inene rĩ, no gũtwehereria ihiga. Tera ũcio mũriganĩtie tiga gwĩtanga. Bwana asifiwe sana. Weruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩ, weruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, no tiga gwĩta, tiga kwĩnogia. Mwathani arogocwo. Wĩokĩra rũcinĩ wĩharĩrie na ũbange maũndũ mega. Makiumagara nĩ moranagia, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua. Na rĩu tondũ nĩ twathiĩ rĩ, na nĩ tũkuĩte indo ici rĩ, nĩ tũkuĩte mĩthaiga ĩno ya gũthiĩ kũmũitĩrĩria rĩ, na ihiga rĩrĩa rĩ harĩa nĩ inene rĩ, ihiga rĩrĩa rĩagaragaririo nĩ andũ mena hinya rĩ, ithuĩ na tũrĩ atumia rĩ, tũkwehererio ihiga no. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, we wendaga kwehererio ihiga no? Bwana asifiwe sana. Tareke na ũnyite wega na ũkuwe ũhoro ũcio arĩ ũrutani. Atumia nĩ kwĩrirĩria marerirĩria kũingĩra kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, no ti kaburi nĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ti kaburi nĩ kĩgongona. Mwathani arogocwo. Nĩ marerirĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mathiĩ matige maruta wĩra mũthaka, matige maruta wĩra mwega, matige matiga kũu maguta manungi wega, no mena nganja. Bwana asifiwe sana. Na mena thĩna wa meci, no gũtwehereria ihiga rĩrĩa, no gũtũgaragariria ihiga. Atumia matirĩ na thĩna, ona moimire kwao te na tũcuka tagaka Pastor Lucy. Mũtumia akiuma tene nĩ aigagĩra kĩ? Mũtumia mũgĩ ndatigaga kĩrĩa, githĩ ndiamũthomithirie? Ti wega gũtigaga nyamũ ici Pastor Lucy, ciĩtagwo atĩa? Ikoi. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ kikoi akombe bishop wao mbeca cia kikoi agũ sana agũkũ. Mũndũ itarĩ nona kikoi no Wacirũ. Nona kene wake ona akoragwo hana kanda, athia hiũrĩtie kwĩihũria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo atumia acio mathiĩte o ũguo mũthiĩ na mokĩte o ũguo mũkĩ, meigĩrĩire tũkoi twao tondũ nĩ hĩndĩ ya heho, nĩ hĩndĩ ya thĩna, nĩ hĩndĩ ya ruo, na kikoi kĩrũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona ũkĩrĩra kikoi we no ũtue no kwĩhura ũreka atĩa, no wĩ maithori-inĩ na wĩ ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gĩkuaga maũndũ maingĩ mũno harĩ atumia, na no ũkore na hau ũguo mũtumia waheo kana
utari na nĩ diaper icio cia kuoha mwana ũmũnengere kĩkoi gĩa ũguo mũtumia ũtiga kĩkoi no ngarĩa hihi matakĩrĩ ciana no agũkũ to me ciana matirĩtigaga nĩ marĩkuaga ĩrai ona wacirwo nawe ũkuage kĩkoi. Bwana asifiwe sana. Enakĩo ũgaragũrire hwaĩ ndamuona nakĩo na nĩguo gũkũ mĩaka mĩingĩ no Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha na nĩ moranagia atĩrĩ nũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mungu na nũ ũgũkwehereria ihiga ũingĩre kuo. Makio nĩ ũrĩa ũgũkũra, tondũ wa kũra Ngai no nginya rĩkuonera njĩra, woimagara Ngai no nginya rĩgũtongoria. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩna ũingĩ wa wĩtĩkio na ũingĩ wa wendo Ngai no nginya atũngane na ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai no nginya acemanie na ũndũ ũrĩa ngoro yaku ĩthugundĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ moranagia atĩrĩ nũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Ũguo andũ aya rĩ matiarĩ na bata na ihiga rĩrĩkũ. Kĩrĩa kĩarĩ ho thĩinĩ wa meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao nĩ maingĩre thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Na maingĩra thĩinĩ marute wĩra ũrĩa Ngai amateithĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanathondeka thabarĩ nyingĩ no ũkarigwo thabarĩ ĩno ĩkũrĩkĩrĩra atĩa. Wanambĩrĩria maũndũ maingĩ no ũkarigwo maũndũ maya mekwambĩrĩria atĩa na mekũrĩkĩrĩra atĩa na megũthirĩra ha. Tiga gwĩtanga. Ũrĩa ũkũhete wĩra Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa maritũ we ũrona me maritũ na maitho ma mwĩrĩ akoragwo agũcugurikĩire tene. We no gũthiĩ ũhungure. Mwathani arogocwo. Rũgendo rũkoragwo rwĩ rũritũ nĩ ũritũ wa meciria. Nĩ matangĩkaga rĩu nĩ twathiĩ na harĩa tũtiũĩ nũ ũkũhota gũtũgaragĩria ihiga. Tũtiũĩ nũ ũkũhota nũ gũtwehereria ihiga rĩu tondũ wendi witũ nĩ tũingĩre thĩinĩ wa Mungu-inĩ ũcio. Na marĩa gũtangĩka-inĩ kũu magĩkora nĩ mahũthĩirio wĩra. Ĩra Ngai hũthĩria wĩra, hũthĩria ũtungata ũyũ, hũthĩria mũikarĩre wakwa. Ndĩrarigwo ngakorwo hana atĩa rũciũ no nĩ ũnjehereirie mahiga, nĩ ũnjehereirie ruo rũrĩa rũratanga meciria makwa, rũrĩa rũrathĩnia ngoro yakwa. Ngai maũndũ maya nĩ ũnjehereirie no we ndũramenya nĩ wehere. Mwathani arogocwo. We ndũramenya nĩ wĩkire atĩa tondũ Ngai aroraga ngoro thĩinĩ. Nĩkĩ mũndũ ũyũ arenda? Mũndũ araroka kanitha tene nĩkĩ? Mũndũ arerutanĩria ũtungata-inĩ ũyũ nĩkĩ? Akona ũyũ nĩ kũnyenda nyendete, ũyũ nĩ kũigua iguĩte maathani makwa, ũyũ nĩ kwendete gũtungata. Bwana asifiwe sana. Naho harĩa ũrona ta hena hinya Ngai agoka agakũhũthĩria. Harĩa ũrona ta he haritũ Ngai agoka agakũhũthĩria. Ngai arokũhũthĩria ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũthĩria mũikarĩre waku ũcio wonekaga ta wĩ mũritũ. Ngai arokwehereria ruo rũu, Ngai arokwehereria ihiga rĩrĩ na kwehereria ihiga. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka thĩna-inĩ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre ona tondũ ramona haha makĩũria tero ũcio mũriganĩtie nĩ kanua, tondũ nginya na maguta mao na mĩthaiga yao mekũinũkana. Bwana asifiwe sana. Kana mamĩitire. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie kanua gotungata nĩ kega, tondũ ũgĩthiĩ kũheana Ngai akoragwo kũhete maita maingĩ. Ona iria ciuma moko-inĩ maku ikaregerwo moko-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo.
maguta maya umenye kana mĩthaiga ĩno yarĩ mĩega na yarĩ ya goro, no ihinda rĩa andũ aya gũtangĩka na gwĩciria nũ kũmehereria ihiga, Ngai akiuga ona maguta maya mũkuĩte mũtegũkĩhũthĩra, niĩ ngĩrutire wĩra wa Bwana asifiwe sana, niĩ ngĩrĩkirie wĩra, Mwathani arogocwo, niĩ wĩra ũrĩa ũnjĩgiĩ ta Ngai nĩ ndutĩte. Haleluya. Ũndũ ũrĩa Ngai arenda nĩ wĩtĩkio na kwĩnogia na ũtungata wake, nĩgetha ũcugurikĩrwo na nginya kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku gĩtuĩke kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 3, na nĩ monanagia atĩrĩ, nũ ũgũtũgaragĩrĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga ameni? Mwathani arogocwo. Umenye mena tũkoi twao tũigĩrĩirwo ha? O rĩrĩ marĩkia kũrania nũ ũgũtwehereria ihiga makĩhura, woi Ngai tũteithie, tuone narĩ ona arũme erĩ tu maratua matunda hau. Bwana asifiwe sana. Makĩrũthĩria makĩona marona thĩiniĩ, makĩrigwo nĩ atĩa kũra, makĩona ihiga rĩrĩ ithengie. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara kwĩhumba maitho, kwĩhura maitho wega, wone maũndũ marĩa Ngai akũigĩire, wone maũndũ marĩa Ngai agũthagathagĩire, wone maũndũ marĩa Ngai akũharĩrĩirie. No kuona nginya harĩa thĩiniĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Roho wa kũhingwo maitho nĩ ndaimono, twage kuona harĩa twĩrirĩirie gũkinya, nĩ wathata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Maitho ma ndaimono marothata ũtũũro-inĩ witũ tondũ ithuĩ twarũthĩrĩria tũgũtangĩkaga nĩ ihiga, no mwene muoyo nĩ arĩthengirie. Ũguo maitho maitũ nĩmo marabatara kũhingwo. Mwathani arogocwo. Maitho maku nĩmo marabatara gwĩka atĩa? Maitho maku nĩmo marabatara kũhingũka. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩ matira kĩ? Ũguo andũ aya nĩ mainamĩte nĩ gũkena. Githĩ ti kĩeha? Githĩ ti kĩkoima? Githĩ ti atumia? Ha nĩrona arũme. Ruo rwa mwana rũĩo nũ? Ruo rwa mwana rũĩo nũ? Ngũiguĩte mũndũ oiga nĩ mũciari, mũnjĩre mũndũrũme nũ. Ũngĩenda wega kũhotana mbara, uga ruo rwa mwana rũĩo nĩ mũtumi, no ndũkanoige nĩ mũciari, tondũ na arũme no maciara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Atĩ matira maitho makĩona ihiga nĩ rĩgaragarie. Ũguo andũ aya nĩ mbathia mekĩrĩtwo nĩ ndaimono. Ngai arothengia mbathia iria ciĩkĩrĩtwo nĩ Saitani, iria iragiria wone ũtugi wa Ngai, iria iragiria wone hinya wa Ngai, na iria iragiria wone ũtorania wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Hena mbathia ciĩkagĩrwo igatũma mũndũ ainame. Haleluya. No ihinda rĩrĩa wakararia mbathia ĩno, watira maitho na kũrĩa ũrorete, wonaga kĩrĩa ũrenda kĩrĩ harĩa mbere. Ũguo no gũteng'ateng'era. Bwana asifiwe sana, nĩgetha ũkinye harĩa ũrathiĩ na harĩa werekeire. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie ta tira maitho. Tira maitho. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Tira maitho. Rũgendo rwaku nĩ rũrekererie. Tira maitho. Ihinda rĩaku rĩa kumagara nĩ ikinyu. No ndũrataũ. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũtaũku na Ngai arokũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio. Tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ona rĩa neneha, ona rĩa igana atĩa, rĩthengetio nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ ũĩ haha nĩ kũrĩa andũ marĩire thĩna makĩmenyera thĩna, muona ta mũgũtũra thĩna-inĩ. Thĩna ũyũ wa ihiga, Bwana asifiwe sana, ona waneneha ona waingĩha atĩa, ihiga nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Ũrona tarĩ we gũtũra ũkombaga.
Urona tari guturo heagwo. Ihiga nĩ ithe. Ona rĩa neneha nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩa korwo rĩigana nyũmba ĩno yothe, ũma nĩ atĩrĩrĩ, ihiga nĩ ithe. No rĩthengetio nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku. Rĩthengetio nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku. Rĩthengetio nĩ tondũ waku kwĩrutanĩria na kwenda Ngai mũno. Ũrabatara gũtira maitho wone ihiga nĩ ithe. Atumia mena stress. Nĩkĩ kĩratũma mahũthĩrio rũgendo ũguo? Tondũ wa mbere marĩ na meciria mega. Uga meciria mega. Matiarĩ na meciria mathũku wĩra-inĩ wa Ngai. Gũkorwo na meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai ũhũthagĩrio maũndũ. Mwathani arogocwo. Onawe gĩa na meciria mega ũhũthĩrio maũndũ. Gĩa na meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai ũhũthĩrio rũgendo. Gĩa na meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai, maũndũ marĩa maroneka me maritũ ũrĩthiaga ũthengeirio. Tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Atumia aya magĩgathiĩ thoko kũgũra mĩtĩ ĩno mĩnungi wega, mahuti maya manungi wega, nĩ meciria mega marĩ na kĩ? Magĩgathiĩ ndũnyũ gũthimĩrwo kiro cia mahuti manungi wega, matiarĩ na thugundo. Magĩikara thĩ magatua matua mega na marũmu, makoiga na Sunday tũkaroka rũcinĩ tene tũrĩ atumia, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa gũcia. Cira ũcio wothe magĩcira, maciraga tondũ nĩ mendete Ngai. Meciria maya mega na gũtua cira na kĩhoto magĩtũma mahũthĩrio mũrigo. Ũgĩtũma mahũthĩrio mũrigo. Mwathani arogocwo. Onawe gĩa na meciria matheru. Ngai akũhũthĩrie mũikarĩre. Ngai akũhũthĩrie mũtũrĩre. No ũndũ tu wa meciria mega. Haleluya. Andũ arĩa me ngoro njirũ, nĩ andũ me ngoro njirũ mũno. Makoo magũnyarĩte ha mena mĩaka mĩnyinyi. No ũngĩkona mũndũ haha hegatha ũkamenya ũcio na ngoro. Tarora kana haha, tarora mũndũ ũcio kana haha arĩ ũndũ he. Bwana asifiwe sana. Ona me thoko nĩ kuonekaga nĩ arĩa mendagia. Aya ti atumia o. Aya atumia mena ngoro. Bwana asifiwe sana. Aya atumia mena gĩkeno kĩa Nga. Tondũ na thithi wao wĩna riri wa kĩ? Riri wao wĩna thithi wao wĩna riri wa Nga. Bwana asifiwe sana. Ũrokũrĩkanaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ atĩ we ndũrĩ ngoro njũru, we ndũrĩ ngoro nditũ, we ndũrĩ ngoro ĩ gĩko. Ngoro yaku nĩ theru, ĩthugundagwo maũndũ mega, ĩthugundagwo meciria mega, ĩthugundagwo maũndũ me gĩkeno. Mwathani arogocwo. Na Ngai arogũteithia na akũhotanĩre. Na haha angĩkorwo nĩ harakũnjĩtwo nĩ ndaimono, nĩ twahahũra bathi. Ona na kũu nja ũkamenyeka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ ihiga rĩu rĩarĩ inene mũno. Na nĩma tarĩu haha tũngĩtuĩka nĩ tũkuoya speaker ĩno, wĩre Pastor Lucy na Naomi atĩ moe nĩ karũgano. Bwana asifiwe sana. Gĩgũkorwo arĩ karũga tondũ nĩ nditũ kũrĩo. Nĩ kũrĩ wĩra ũbatiĩ kwerekerio moko-inĩ ma atumia, na sana wĩra wa kũruga cabaci ũkorwo wĩ wa atumia. Ũcio anga nĩ ũmũhũthagĩra mũno. No wĩra ũyũ ũngĩ mũritũ nĩ ũmaritũhage. No wĩra wa gũthura kamũcere, kũrora kana tũnyama nĩ tũhĩu, ũcio ndũrĩ thĩna na atumia. Mwathani arogocwo. No kuoya kĩndũ gĩkĩ, ona sturu ĩno no ũkuona kĩgũ, tondũ moko mao matiumbĩtwo ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria moko ma mũtumia makoragwo mathĩrĩirio wĩra ũrĩkũ? Makoragwo mathĩrĩirie ũruti wĩra wa magongona nĩgetha Isaka aciarwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wĩra wa ũrugi kũrĩa riko. Bwana asifiwe sana. Agathĩa mũtu, agathĩa mũtu, agathĩa mũtu. Ibrahimu aikarĩte thĩ harĩa na Jehova. Mĩgate ĩgoka ĩtarĩ mĩcuru, mĩgate ĩtarĩ na gathĩna. Jehova Ngai akamĩrĩa, akoiga na gũkũ nĩguo gũciarwo kahĩĩ. Gũkũ nĩguo kuonekana. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ũrugi ũyũ ũrĩre thĩ. Mwathani arogocwo. Ũrugi wanyu ũroaga kũũrĩra thĩ.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa matũmaga mũtumia arathimwo na arathimithie rũciaro rwake. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno me thĩinĩ wa Biblia makoragwo mehokeirwo mũtumia, na angĩmaruta ũrĩa kwagĩrĩire arakoragwo akĩrathimithia rũciaro rwake. Mwathani arogocwo. Na no ũrathimwo wĩ mũtumia na wĩra wa moko maku, ũteithie nyũmba ya nyũkwa yo, nyũmba ya thoguo yo, tondũ ũreka ũrĩa Ngai akũrathime, ũreka ũrĩa Ngai akũrathimĩire. Ũhoro ũcio wa mawĩra macio nĩ tũrĩũgaya rĩmwe, tũmenye nũ ũkũbacia mwena wake. Ta nĩ ũkarora rĩrĩ, ta rĩu kwĩ hĩndĩ mũthuri ũgwĩtwo the late John Mĩcoki athakĩte na atumia. Ndiũ ũrĩa mekanĩte na Ngirũ, niĩ ndiarĩ ho. Othe makiuga nĩ mekũrũrũnga, ehithire rungu rwa sturu, tondũ atumia tia gũthake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mbuya atumia no ĩgũikia irima, rũkemi rwa atumia no rũkwambararie, kĩrathimo kĩa mũtumia no gĩthegeie itũũra. Mwathani arogocwo. O ũcio akĩũrei niĩ no niĩ tau mũngĩnjũkĩrĩra haha na umire niĩ nĩ gũthiĩ ngĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũtumia moko make nĩ marathime. Mũthaiga ũyũ wakuĩte, mahuti maya manungi wega makuĩte, mamakuĩte tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona arutwo arĩa matũraga na Jesu metha-inĩ rĩ, gũtirĩ weciragia, gũtirĩ wonaga nĩ mabatiĩ gũcoka kaburi-inĩ tondũ monaga kwambwo. Atumia moigira menda gũtomba nĩ matombe nĩ tũgũ. Bwana asifiwe sana. Ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ nĩguo nyonaga tarĩ conversation ya aca nĩ arũme marambwo ti atumi. Ũguo no tũgwĩka atĩa? Ũcio wa gatatũ akiuga na ti itherũ nĩ arũ. Ũguo atumia magĩka atĩa? Petũrũ we toro. Mwathani arogocwo. Jakubu we toro, na nĩo matũraga irĩma-inĩ na Jesu Kristo. Matieciririe gũthiĩ gũthagathaga mwĩrĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko ma atumia nĩ marathime. Ngai arorathima atumia Theophilus, arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai arorathima moko manyu, na kĩrĩa wĩra ũrĩa wothe mũrĩrutaga ũkagocithia Ngai, na ũgatĩithia bamĩrĩ cianyu, ona ũgatĩithia itũũra. Ĩra Ngai ndathimĩra moko maya, niĩ ndĩ mũhĩrĩga wa Sara. Ndathimĩra moko maya ndĩ mũhĩrĩga wa mũndũ wa nja, nĩgetha ngũgocithagie namo, na nĩgetha mateithie itũũra na mateithie wĩra waku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko ma atumia aya matiakuĩte njuku, matiakuĩte indo cia ũici, matiakuĩte rũmena. Bwana asifiwe sana. Makuĩte indo njega cia gũthiĩ gũitĩrĩria mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo Ngai arorathima moko ma atumia, na hagĩe mũndũ gũtunga rwĩmbo rũu rwa atumia. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ithano, na matonya mbĩrĩra thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ. Aikaire thĩ mwena wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo atumia nĩ wa mbere kuona thiri ya ũhotani wa mwena wa ũrĩo kuma Jesu ariũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wa mbere kũmenya mwena wa ũrĩo nĩ mwena wa ũhota kuma Jesu ima kaburi-inĩ. Makĩona mwanake no rĩ methaga Jesu wĩna thũmbĩ, wĩna ironda cia thũmbĩ, wĩna ironda cia mĩcumarĩ. Bwana asifiwe sana. No makĩona ũyũ mwanake nĩ mwanake. Bwana asifiwe sana. Na mamuonekete atĩa? Aikaire thĩ mwena wo, ehumbĩte nguo njerũ, magĩkĩgega. Atumia no magegagio nĩ arũme smart. Ta rũgama Pastor Gathu.
Tariu ono ngegeria kuga ni uhikanitie matingi ni undu wa igoti tariri ria buruka. Tondu buruka nicio tutigeire mbeca Kenya. Mwathani arogocwo. Igoti riu ria ku break uguo. Tariu ona ingikwira muthie handu na Naomi angiukira ihenya. Katigwa mwari wa ithe witu. Mwathani arogocwo. Ndiromwira muthie na riri. Haya. Bwana asifiwe sana. Utheru wa mundurume ni ugucagiriria mutumi. Nĩtũranyitana ndenda kuga. Ni ugucagiriria ki? Na kwanja to nguo uguo ekirite nguo cia white. Ehumbite nguo njeru, ti nguo njeru kuga nguo njeru, ti kuga cioimite boutique. Ni kuga nguo cia ho. Na ni kuma ginya ki? Ginya atumia tondu ni akungethia na kugega monete mundurume smart makigega katigwo mandiko maroiga ka kugega ni atia. Bwana asifiwe sana. Makige ona hakuhiri tiga mari Ngai ni mariganirwo meguthia kaburi-ini gutwara muthaiga uria munungi tondu wothe uria monire. Haleluya. Wina mwanake uyu tondu wothaka uria monire wina mwanake uyu no tondu mari mbeũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanake uyu akimomereria kimera tigai kugega. Tigai mutumia ni akuranaga thauti. Tarugama Pastor Lucy. Wetwana tuigana Pastor Lucy. Ni okaha Pastor Daniel. Gaka niko gakuru riu ka Pastor Lucy. Tiga guthukia thimu iyo niyo turabatara. Okaha Pastor Mwai. Twana tutu tuothe ni twa mutumia uriku ha Pastor Irungu. Pastor Lucy rona na kuria. Uga Mwathani agocwo. Uga na hinya. Mwathani agocwo. Pastor Lucy ni amenya ucio ni mwanaka wako uria mwitei ikara thi. Bwana ni wiyora? Uga Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Pastor Lucy ni amenya uyu ni mwanaka wako uria mutongu ikara thi. Bwana asifiwe sana. Uga Mwathani agocwo. Pastor Lucy ni amenya ucio ni mwanake wakwa uri raigatire mutumia ira no tiguo kuri. Mwathani arogocwo. Tondu mutumia ni amenyaga thauti ya ciana ciake ikara thi. Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutumia ona mwana ni njiguaga ni ndaigua gukirwo ni tutiagaikarira na waithira muno uguo ndi maundu itoi ona kuingi kuria wona ndi na wathe nikoga mundu wa kugucia matu uguo ndukanduage ndukanduagire muno. Bwana asifiwe sana. Uiguaga mutumia mugunda kana kometie haria irigo-ini. Bwana asifiwe sana. Ukona ucio mwana ni gukira aroke ucio mwana ni okira ona nderagwo ni mundu igabanga thi kana eragwo agathio haria mwana agakora mwana amurorete tondu ni arathagira ciana. Mutumia arathagira ciana ciake nginya irinda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ciaciarwo ni acimenyaga muno agathia akongithia mwana ucio agacoka toro agathie na mbere nawe. No amwira ni gukira arokira tondu ni mwana wa ni undu wa attachment iria iho na ni hakoragwo na attachment nditu muno na thuri mutikae gwicokia ya mwana na nyina ari mwanake na ari muiritu. Tigo gumuiga ati tuiritu ni twa maithe. Muiritu gukorwo wa ithe ni gukorwo ni security arenda ya mundurume. Hatiri kindu kingi ni security akoragwo agica no attachment iria nditu muno ikoragwo ya muciari wa mutumia na mwana wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu maria mothe atumia aya marathira thiini wamo mamba mamakio ni nguo njeru magega. Mbandiko maroiga atiri thiini wa Kamarani ga 6 nake akimera atiri tigai kugega. Tero cio muriganitie tiga kugega no tige kungethia. Kana kugega ni kuga ati onge mwalimu kugega na githungu ni kuga ati haya. Mwathani arogocwo. Itho tori cio muriganitie ni kiura ngethia we rire ti hinda ria kunge to ni ihinda ria iriuko.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake akimera atiri tigai kugega. Makihorera. Akimera ti Jesu muracaria uria wa Nazarethi uria urambirwo muti iguru ni ariukite ndari haha. Onei handu haria maramuigite. Mwathani arogocwo. Thauti iyo ni yao. Hayai no amero. Bwana asifiwe sana. Hau niho bara cia kanitha ciambagiriria. Aria mekuga ni araika moko iguru. Ina ithe mutikugite ni araika. Aria mekuga ni Jesu Kristo moko iguru. Inyui mulikiria. Inyui muri andu akungenia. Bwana asifiwe sana. Reke tuthomere tugukimenya. No heanaga wira. No heanaga wira. Ni Ngai uheanaga wira. Araika matingi kuhe wira. Tathoma kamuraini kauga mugwanja. Ati no githieni mukere arutwo ake atiri ona Petro atiri ni eguthie mbere yanyu Galili nikuo mukamuona o uria amwirire. Ucio ni mugambo wa muraika witagwo Gabrieli. Ira ucio muriganitie Gabrieli. Ni ndona ni mukurirwo na ndikwenda murirwo. Mwathani arogocwo. Nao makiuma mbirira-ini makiura. Riu haha naho niho hamakagia. Tero ucio muriganitie ni hinda ria kura. Bwana asifiwe sana. Atumia aya mora niki? Tageria gwiciria ta mundu mora niki? Mora niki? Undu uyu ni kuririkanio maririkanio ati thiei o uria meritwo. Uyu ni muraika wa ndumiriri na araika ndumiriri mako mari araika atatu. Hako muraika Gabrieli na muraika Jibilaeli. Bwana asifiwe sana. Na muraika wa bara ndiwe witagwo muraika Mikaeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uyu aroiga bara ni yarika. Cokanirirai mutenyere muthie mukere arutwo ake. Muraika ni kwaria araria haha no mugambo ni wa Jesu Kristo. Thauti ni ya Mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira. Nituratwarana. Ati atumia magika atia? Nao makiuma mbirira-ini makio. Tariu umuthi uyu ungithie kaburi-ini. Ni ndimenya kuri athuri atene ona hunjia tene marutaga turugano. Ati angehe mundu wagurire maembe. Angakiia. Ati angagithie utuku ri akinogera kaburi-ini. Aria mari nao makiambiriria kugaya. Ati meranaga hii yangu, hii yako. Ndiye kana igite rugano tu. Bwana asifiwe sana. Hii yangu. Hagikorwo ati barabara iyo ri ukoragwo ari urutani ni hari andu magera ho ringi marite indo ciao magagithia magitugoga makiugania na wanyana ndi wa Waithira na mahinja make. Ni ndi wa Waithira na mahinja makigua hii yangu. Hii yangu. We no urugame. Iyo ni ore fwere andu aya makinyire. Mwathani arogocwo. Tondu menye me kaburi-ini na maundu maria marona ti maundu maithe. Ona tiga ni Ngai aya atumia. Mwathani arogocwo. Hii yangu. Hii yangu. Nake mwaie haha arite indo ciake. Tenie njitagwo mwaio na mwanyona. Tiona twakuona hii yangu, hii yako. Na ati ni hari meri magwite hau barabara-ini makiuga na ile biriri yaguka pale barabarani, moja yangu, moja yako. Makiuga ni hindi Saitani aragaya na andu nanga. Ona ewe mwai no urugame. Bwana asifiwe sana. Kura ti hindi kwambiriria. Kwambiririo ni atumia kabu. Mwathani arogocwo. Hii yangu. We. Githe ti mandiko na tuhuthagira mandiko. Mandiko maroiga makio. Oguo nawe korwo no ndungirugamire.
no menya hena Mariamu uria waciarite Mariamu Mumagidali uria wahonoke ndimwitaga uria wahonoketio na uria wakuritwo. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Alafu macoke ni makinya kaburi-ini ihiga ni ithengie. Bwana asifiwe sana. Ni makora mwanake mutheru. Bwana asifiwe sana. Na niambia kumahe uhoro. Wendo no urugame. Tondu gwiciria ni araika Ngai na araika. No menya ni mathomeirwo maandiko. Ni mamenyete hindi kwageire na thina gatagati-ini ka Musa akua Saitani na muraika wa Ngai. Tiga ni iguru rirugamaga tutingitura maundu mangi tutingitoragia. Mwathani erogocwo. Ona Musa no kwageire thina toriku tondu arakua na ni mundu wa Ngai. Saitani agoka na ndio no igire Saitani acoragwo mundu muiru. Saitani ni muthungu. Ni mwaigua Saitani ti mundu muiru. Ngai tondu ithuĩ ni ithuĩ twatigirwo no honokio na tukiwamukira. Ithuĩ ni ithuĩ muhana wa Ngai. One mauregire. Mwathani erogocwo. Mutho nake akigwa ihinda riake riakinya ria gukua na agika atia. Saitani agiuka na akinyita 6 oe mundu wa nake muraika wa Ngai agiuka. Katigwo maandiko moigaga onake akinyita 6 uyu mundu ni witu. We ni wanyu atia ii mutunia. Bwana asifiwe sana. Ti hende simba ciarutia kurirwo na kuruwirwo akimwira mundu uyu ri kai kwanyu muraganaga. Muraika wa Ngai agitia aya ithuĩ moko maitu ni matheru matiuragana. Ithuĩ tutiendaga mehia turi ahono. Kandu akwanyu marakaraga. We marakara ni muti. Muraika wa Ngai agithongatho. Bwana asifiwe sana. Akirwo ati ungi ni ati ungi erirwo ni uraganire. Ni arakarire. Ni agũithirie maathani. We ririkana o kaundu ni aringire ihiga. Maundu macio mothe akirimo mutha thitangagirwo kamuretigira. Ucio ni mundu wa Ngai kweli. Hayai andu a Ngai Mwathani erogocwo. Ndwire cio muriganĩtie rutige gukoma. Ucio ni mundu wa Ngai kweli kuringana na Saitani. Tiga ni moko ma muraika wa Ngai guthera. Bwana asifiwe sana. Kiambararia guku akiuga Ngai mukanie. Musa ni angiakururirio. Ni angiathirwo na ki? Nario iguru rigiconfirm ihoya ria muraika wa Ngai. Na gutire mundu ungi uri wahoerwo ni muraika tiga Musa. Ngai muka hatiri ungi. Ngai uro tutumira araika agutuhoera. Mwathani erogocwo. Tondu thino no itutorie. Tutingĩka atia? Tutingĩmĩtoria. Atumia aya makiura. Bwana asifiwe sana. Moraga ni urume. Maandiko maroiga moraga niki Pastor Lucy tatuthomere. Tondu ni magwatĩtwo. Munengere microphone. Muraini wa mugwanja wa kanana nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makiũra tondu nĩ magwatĩtwo nĩ kũinaina ona kũmaka na matigana kwarĩria mũndũ tondu nĩ metigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikarathi Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Mwathani erogocwo. Makiuma mbĩrĩra-inĩ makiũra tondu nĩ magwatĩtwo nĩ kũina. Bwana asifiwe sana. Ukahaha Naomi na mutumia ucio muriganĩtie. Ndenda wone andu amaku. Naomi atigiraga nduma. Naomi we ni wiguoya nduma-inĩ. Uyu nake eguoya riri kaburi-inĩ. Mwathani erogocwo. Atumia aya ihinda ria kinya ria kura. Bwana asifiwe sana. Mekirite iratu iriku?
gutire wamenyekaga uria kwihumbe he handu rona mane haha ihenya-ini he handu rona mahuti manungi wega haha. Bwana asifiwe sana. Iko ici he handu raciona na ndirona ningi kindu gwati ta mutumia netigira na akambiriria kuinaina ona tigane hanini ni yura ino methaga tondu waguo yura ino ni arume ikana ni hanire atia mwathani arogocwo. Atumia aya makiinaina makiura wa mbere ihiga riuma na haha guo kando-ini ya ihiga hena mundurume umaho mutheru muno muthaka muno na ni amariirie. Bwana asifiwe sana. Nie nyonaga ta mane matigire ku ta mahuti manungi wega matigire ku kuringana uria mandiko maratari torai uria mungiura. Bwana asifiwe sana. Magikinya kuria Petro atumia acio ni anogu na ni aho. Bwana asifiwe sana. Ndikura kwa fiu iro cio muriganitie ndikura morire fiu na waigua kirikano gikiuga nikura niko haha ndikagurunde ati haha ungioha ni ugukuira ha no turatu marutire tumikanye. Bwana asifiwe sana. Magituigirira ha matunganagwo nao mwathie ku tigai kuria ici tukaria ukuru ici ni tukaria. Bwana asifiwe sana. Tigai ko ona inyuĩ thiĩ mugeke atia. Bwana asifiwe sana. Makiura na nĩ wona undu witikie ni morire aya no uge no matengere korwo ni macindano kuma rĩa mangĩoya gĩkombe coke uge haha atumia nĩ agũthakĩrwo mahũrĩre irohe. Niĩ ndona Naomi eka ũguo ngĩciria mũtumia ũrĩa nĩ mũkũrũ ndona nĩ arũga ũguo hĩndĩ ya guoya gũtirĩ mũndũ mũkũ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya ũgwati nginya aya atungu aya ũrona irũngo aya ũngĩmetha ndona lecho ũcio ũrona hau mũkuhĩ rĩu kwanja ũcio angĩgerera gũkũ itĩ-inĩ gatagatĩ athiĩte tondũ nĩ hĩndĩ yakũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku athiĩte tondũ nĩ hĩndĩ yakũ na tondũ nĩ magwatĩtwo nĩ kũinaina ona morio kĩũria matihotaga gwĩka atĩa. Ona morio nĩkĩ atumia Jerusalemu matihotaga gwĩka atĩa tondũ nĩ mamakire. Mwathani arogocwo. Kwanja tiga ũguo ona mangĩatũnganire na mũndũ ũrendia pampers cia ciana matingĩagũri to gũtirĩ mũndũ maragĩria barabara ĩyo yothe. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie tiga guoya no tige kũinaina. Jesũ witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki na rĩmwe nĩ tũrĩthondeka macindano ma atumia na mathuri gũkũ. Nĩ ndona gũkũ no tũgĩe na ikombe nyingĩ mũno cia mwarimũ. Nĩ wona ũrĩa ngwĩcirĩtie nĩwe ũkũrigia nĩwe ume atĩ nĩwe mũkũrũ. Ni ũndũ ũcio rĩu maũndũ ma Ngai rĩngĩ no magĩkũrigithie tondũ no ũrigwo atĩrĩ Naomi aracindwo ihenya nĩ mũtumia mũkũrũ. Lucy etagwo Lucy nĩ makweri. Mwathani arogocwo. Ũkarigwo atĩrĩ Naomi aracindwo nĩ Lucy nĩkĩ no nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ ete na marorera mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Marorera mũhonokia no menya magĩthiĩ rĩ matikũheragio baranĩka. Ithuĩ tũigire tũtikũmũtiga nginya kaburi-inĩ. Ithuĩ twĩtagwo Nyakĩnyua B. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩtagwo Theophilus Women Group. Tũigire tũgũthiĩ mathiĩ makĩamba makĩũmbwo nĩ mũndũ warĩ hau na nguo njerũ na ihiga nĩ ithengie. Amarĩria rĩ Theophila maũtigire ha Mũmagidali aũtigire ha Mariamu nyina wa Jesũ atigire ũguo nake nĩ orire. Bwana asifiwe sana. Akĩo nĩ itamũhoyaga ndĩmũhĩtũkagio ta mũciari wa mũhonokia wakwa. Niĩ ndirĩ handũ ngwenda athaithanĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ handũ ngwenda athaithanĩrĩre. She is still on the grave. Bwana asifiwe sana. Ndariũkire kũriũka kwa mũriũ gwakinya. Nĩ mũriũ wariũkire ekũriũkanĩra hamwe na arĩa megũkorwo metĩkĩtie Ngai.
Ati andũ aya waigua nĩ metigĩrĩte. Ona gũtirĩ mũndũ mahotaga gwĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ mahotaga gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie tiga guoya. Ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 16 rĩkoragwo rĩ rĩega mũno ũkĩrĩthoma wĩ wiki no gĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩkoragwo rĩ rĩega mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kenda. Na rĩrĩ arĩkia kũriũka rũcinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ambire kumĩrĩra Mariamu Mũmagidali ũrĩa arutĩte ndaimono 7. Waigua ambire kumĩrĩra ũ? Ndĩkĩo ngwĩrire ndĩmwĩtaga Mariamu mũkũre. Nĩ nĩkĩ gĩatũmire oimĩrĩrwo? Gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu rĩothe Jesũ atũrire gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahũthĩrire anointing oil harĩ Mwathani. Nĩwe wehokekire na maguta mega ma goro agĩthambia Jesũ namo amũitĩrĩirie kũ? Amũitĩrĩirie kũ? Bwana asifiwe sana. Mariamu ũrĩa arutĩte ndaimono na nĩ akũrirwo ndĩmwĩtaga Mariamu mũkũre tondũ ihinda rĩa Jesũ kwĩyonithania. Na by the way ibuku rĩa Mariko thĩinĩ wa New Covenant nĩrĩo rĩa mbere ti Mathayo. Nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩa mbere na nĩrĩo rĩ maũndũ maritũ mũno na makindĩrĩku mũno mawĩra ũrĩa Jesũ arutire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tarĩo rĩa mbere no nĩrĩo rĩa kerĩ. Na ũngĩgeria gũtarĩria andũ nĩ tarĩo rĩa mbere no ngĩhũrwo na mahiga na wĩrwo nĩ ũragarũra maathani ta Pope. Ũguo ũgakira na ũgaikara na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthomere kamũra-inĩ ga 10. Pastor Lucy tũthomere kamũra-inĩ ga 10. Mũra-inĩ wa 10. Ũcio agĩthiĩ akĩra arĩa matũire na Jesũ akĩmakora mena kĩeha makĩrĩraga. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ kamũra-inĩ kau ga 10 Pastor Lucy. Ũcio agĩthiĩ akĩra arĩa matũire na Jesũ akĩmakora mena kĩeha makĩrĩraga. Tathoma rĩu kamũra-inĩ ga 11 no gacokere o rĩngĩ. Nao maigua atĩ muoyo na nĩ onetwo nĩwe makĩrega gwĩtĩkia. Takinyia hau. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ rĩ ikarathi Pastor Lucy ararutirwo o maraya-inĩ ira. Tero cio mũriganĩtie arahonokirio ira. Arahonokirio? Arutwo othe makĩonage? Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonage? Andũ othe meha? Na nĩ mabiũ andũ othe nĩ aira Mariamu ararĩ mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kũ? Atĩ ararĩ kĩ? Na arahonokirio mũthenya? No gũgacoka irio kĩro-inĩ rĩ nĩwe wathiĩ kũhunjĩria arutwo Mwathani nĩ mũriũku. Ũrĩa ũrahonokire? Ũrĩa ũrahonokire kĩ? Nĩwe ũrathiĩ kũhunjĩria arutwo atĩ Mwathani nĩoimĩte mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Magĩka mathabu ta andũ ũhonoke ira ũcoke ũkorwo ũhoro mwega ũhoro mwerũ nĩwe ũgũtũrehera. Tũtingĩte kwanja nyonaga ngĩtamambirie kũmũruma na ngoro ona ti mũkũre wega. Ndĩronire akĩrora Mathayo ũguo. Ndĩramenya mũtumia ti mũkũre we. Ndĩronire ahĩtũkĩra he Jakubu. Ndĩraiguĩra Jakubu tha. Ũguo mũtumia ti mũkũre. No wĩna riboti. Bwana asifiwe sana. No wĩna ũhoro. Ugai nĩwe. No wĩna ndũmĩrĩri.
no atuo munene wa gukinyia horo kuri arutwo no the makire we no witikie mutumia urahonokire mutumia urohorirwo ona riri tuonaga agiitiriria Jesu magutari ni no ndaiguaga no ndonaga ni mundu wa kanua. Bwana asifiwe sana. Kabokorwo we wa kanua no ukinyie ndumiriri iria yagire. Bwana asifiwe sana. No korwo na riboti ngima ya te Jesu ni muriuku. Ogwo gutiramakania. Haleluya. Wahonokire miaka igana. Waitiririo maguta miaka igana. Haleluya. Uthomete nginya ku tokorwo na riboti njega. Arutwo makimukararia no the makirega. Na haho menye ni haritu tondu Mariamu ameraga nie nindimuone handu hau ti haritu. Umenye Jesu ndaneyonithania kuri aria turite training nao. Ndararirikana Petro, ndararirikana Jakubu, nigetha kiugo kihinge aria mari a mbere. No horo uyu hithitwo imenyi na njuhiga ukaguririo tukenge na aria matari kiene. Mwathani erogocwo. Othe makirega gwika atia. No mani atiriri mutumia uyu nionete Jesu. Mutumia uyu nionete riri wa Mwathani. Mutumia uyu nionete hinya wa Ngai. Akimenya nie na nie ndumiriri no ndie mihingiriria. Athire kwira andu matarenda kuigua. Andu matarenda kumenya. Andu matarenda gwitikia. No ni mareita Mwatha. Ino cio muriganite tigaga gwitua. Tondu wiragwo ndu na nduigua. Ukanagio na nduigua. Bwana asifiwe sana. Ndumwire tigaga gwitua. We ohana arutwo ihinda-ini riri. Alafu umenye no ahono mahano tawe ugai amen. No ahono kati ahonoku. No hena ikinya metereire. Na ikinya riri ni ria graduation. Nigetha mambiririe gwitikia ona matonete. Na oria megwikwo ni athamaki matire mona. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 12. Na thutha wa maundu macio akiyonithia andu eri ao ahiana undu ungi riria mathiaga merekeire migunda-ini. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiumirira andu eri akiyonithia andu acio eri atarie undu ahana undu ahiana undu na andu amathia merekeire ki. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 13 gakoiga atiri nao acio magithie makira aria angi onao magikirega kumetikia. No menye andu no mathekagirira toma. Aya andu haho menye Petro weho, Johana eho, Jakubu eho, no na mareherwo ndumiriri Ngai akiona Jesu akiona reke ndikimirute kanwa-ini ka Mariamu mu Magidali ndimierekerie tunwa-ini twa thuria yeri marathie kurima marathie mugunda mari mawira-ini mao na akimaimirira atari undu ungi no makuranaga mugambo makuranaga thauti. Bwana asifiwe sana. Hey, onao magatiga macembe mageciria one wa mbere gukinyia ki ni wa mbere gukinyia o uria raregirwo ya Mariamu mu Magidali noguo nenwe kiregwo nao makire katigwo maandiko maroiga ona iwe gikatia ikiregwo onao magikirega kumetikia. Bwana asifiwe sana. Jesu akimenya riu ni ihinda riakwa ndionithanie kuri aria 11. Haha maandiko maritie 11 tondu Judasi ndari thiini ikana tiguo kati haha okay yes ni 11 ni haha. Bwana asifiwe sana. Tondu Judasi ndari ki ndari tajira atiriri umuyo wa ngoro umite ko
kwaga gwĩtĩkia gũkũ na Jesu Kristo nĩ atũrĩte na arutwo na akameraga mũthenya wa gatatũ niĩ no ngeka atĩa, no ngariũka, no ngoima kũrĩa rĩakuo. Naya nĩ arutwo ake a gĩtĩ kĩa mbere marega gwĩtĩkia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkanetĩkĩre kũmio ngoro nĩ ndaimono. Ndũkanetĩkĩre kũmio meciria nĩ Saitani. Ndũkanetĩkĩre, haleluya, kũmio ngoro nĩ mũcukani. Tondũ Saitani no arũgamaga ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩra mathangania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte, ga gwĩkĩra nganja, akarũgama gatagatĩ-inĩ agekĩra nganja ka andũ arĩa Ngai yamũrĩire. Saitani no arehage mathangania na nganja na kwaga gwĩtĩkia. Mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia mwĩrute haha roho wa Ngai ndokĩte. Haha roho wa Ngai ndekĩte atĩa? Ndaharũrũkĩirie arutwo. Nĩkĩo marĩ na mathangania maingĩ, nĩkĩo marĩ na nganja nyingĩ, na kwaga gwĩtaũkwo kũingĩ na kwaga kwĩmenya kũingĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa roho wa Ngai okire, makĩruta njĩra ya Roho Mũtheru, kũiganagĩra, gwĩtĩkagia, gũthikagĩrĩria mũgambo na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo roho wa Ngai oka, matiagĩire na ngarari hĩndĩ. Ona Jesu oka haha eyonithania harĩ arĩa 11. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nganja nĩ ciekire atĩa? Hĩndĩ ĩyo ruo rwa kwaga gwĩtĩkia nĩ rwekire atĩa? Nĩ rwathirire. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, nao acio magĩthiĩ makĩra arĩa angĩ, onao magĩkĩrega kũmetĩkia. 14, na thutha ũcio akĩyonithia arĩa 11 o ene, toiga o ene, hingo maikaire makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete na tondũ wa kũũma kwa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ matietĩkirie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa eyonithanirie kũrĩ aya 11 athire kũmatetia nĩ msomo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrahĩtia nĩ kwaga gwĩtĩkia, mũtireka wega nĩ ũndũ wa ngarari. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmahe ũhoro na akĩmathomera mũno nĩ tondũ wa kũrega, nĩ tondũ wa kũrega, na akĩmatetia mũno nĩ tondũ wa kũrega. Bwana asifiwe sana. Aya maratetio nĩ kwaga gwĩtĩkia. Ningĩ kũnegenia nĩ gwĩka ũru, ũrakaraga mũno no kora kanitha. Aya matioimire kanitha, makirĩrĩirie nginya mũi. Ũguo na ndakũnegenia ũgakirĩrĩ. Tero ũcio mũriganĩtie ũkiragĩrĩrio na wathomerwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũraigua na Jesu nĩ atetirie kĩ? Kamandĩko maroiga atĩ ndũĩtoko nĩ ya bishop ĩroiga ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na kwanja makorire metha-inĩ makĩrĩa irio ta mekĩte wega. Amakora metha-inĩ makĩrĩa na ta marutĩte wĩra mwe no hati, tondũ Roho Mũtheru ndarĩ aroka igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. No Roho wa Ngai oka igũrũ rĩao, na rĩrĩ rĩarĩ ithagathaga rĩa ikinya rĩa mũico Jesu gũthagathaga atũmwo ũhoro-inĩ wa gũka kwa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Akĩmatetia ũhoro wa gwĩtĩkia rĩ nĩ wĩkĩrĩrwo mũno. Ũhoro wa kwaga nganja rĩ nĩ wĩkĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ na rĩngĩ rĩ Roho Mũtheru wahota gũka mwambĩrĩrie kuuga ti. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo itũmaga wone kwĩna mbara nyingĩ ũguo kũndũ-inĩ kũingĩ na kũingĩ. Tondũ ũhoro wa gwĩtĩkia na ũhoro wa kũũma kwa ngoro ũkoragwo na andũ. Ta rĩu gũkũ andũ arĩa o mũngoro nĩ waingĩ gũkĩra arĩa me ngoro njororo. No tondũ nĩ maikaraga thĩ magathikĩrĩria nĩ ngũgĩka ũguo nderwo. Ona ngoro niĩ nyuma na woni ũngĩ.
woni ucio ungi utware haria nja tondu nyumba ya uthamaki no nginya gie no nginya gie watho. Bwana asifiwe sana. Uguo ona ithu tutirumagira watho ni kwenda, no tukoragwo turi o mungoro, no tukarumirira watho wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuhumbirwo tuhumbiritwo. Mwathani arogocwo. Ni kuhuthirio tuhuthirio muturire. Maandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ni kuhumbirwo tuhumbiritwo mawaganu maingi, mehia maingi, mawonje maingi, Ngai agatuiguirira ki. Uguo tuheagwo watho o tumite ngoro, no tugeka uria turatho. Uguo andu ayo na makiria ri, no wicirie ni wira mwega mekurute, no wicirie ni undu mwega megwiki. No maandiko maroiga ati na kwanja makandikwo wega makiria irio, no ngoro ciao no nyu. Uguo ndoraga ngona tamaria makinegenaga, tamaria makinugunaga, na magatwira Mwathani ni muriuku. Riu kwanja no amenya mutumia uria wa hare ati okite ati guthioma saika Mwathani ni okite. Ithuĩ tukire aya ni andu ahonoku. Mwathani arogocwo. Tamaka anake aria mugunda, andu akurima mugunda magoka matanga mareci ithuĩ turenda kuhakwo macuru, ithuĩ twahonokire te. Ithuĩ akire ithuĩ twari na Mwathani kuria kirima-ini na magoka matwite ati Mwathani ni muriuku na hindi ĩyo no irio mareka atia kana nda guthondeka maragia atia. Bwana asifiwe sana. Riu kwanja ucio mwene wonire uria kwanja ekunungaga thigino na icembe, ena icembe ni muthiginu na roka utwira Mwathani ni murio no uyu tarutaga maitho agikoma inegene riria riakawa tondu memetha-ini urenda kunjira ni ati ungi moigaga. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganitie eheria maitho ma kunyarara thiini waku, eheria maitho ma kuhuthia thiini waku. Bwana asifiwe sana. Riu nyonaga ringi mundu ta Petro makiaria na John tondu mari ndugu maguthanaga high five toka Pastor Mwai. Bwana asifiwe sana. Ati riu ndumiriri iranengerwo atumia ndumiriri cia kuriuka kwa Mwathani iranengerwo Kamwai wanoga. Bwana asifiwe sana. No menyera ahonokire ciarera, arahonokire ciarera mukingo tondu arari mumaraya. Bwana asifiwe sana. Icio nicio ndeto iria ciari metha. Mwathani arogocwo. Ukahaha irungu. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria macembe ma hindi iyo ni ta mutukutuku kana tutu atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati saba boy ni riu mena report riu nio marihunjagia TV. Andu a mugunda nio marihunja ona bebe ikiri nguru. Andu a thibinaji nio marihunja makaguthana high five magathi na mbere na kuria irio. Bwana asifiwe sana. Makiri uguo makinyururia ri uyu Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nyona ata maikarire makigega to ni andu akugega. Githi ndu igua maandiko maroiga ni andu akugega makiambia kwithĩria mucuthiku. Uguo mundu anegenagio ngima iki ndarahota kumeria na ndarahota gutua. Mwathani arogocwo. Urirai Jesu ituruhi. Mwathani arogocwo. Ndurahota kumeria na ndurahota tondu mwene wira ni akiri atia no kire we njuko-ini ati riu ati andu akuhanda manyeni nio barane unduriri uyu kanitha wa mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Angi makorirwo makienyura ngima Mwathani agioka magitigwo mang'ethe. Uguo na maheaga guoko ni ngima makomere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mathangania na ngaja nathie na muhuthia ni thigari mwirutei naro haleluya. Ithambia nguo ya ngoro muikanie akuhi na matawa
no taibucia Hallelujah. Hallelujah, mwathani no tuthagathange tumbelili waku. Hallelujah, hallelujah. Mwathani no tuthagathange tumbelili waku. We marakara mangai ne megoitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira Oi akĩrĩra kĩingĩ-inĩ gĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili waku. Hallelujah, hallelujah, mwathani roho tuthagathange tũmbelili waku. marakara mangai ne megoitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura oi akĩrĩra kĩingĩ-inĩ gĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Hallelujah. Hallelujah, mwathani no tuthagathange ubelili waku. Hallelujah, hallelujah, mwathani no tuthagathange ubelili waku. Methambia nguo ya ngoro mũikanie akuĩ na matawa makanio no taibucia rĩa ritho agĩũka kũigĩra theru moime thĩno ya thĩna. Hallelujah. Hallelujah, mwathani no tuthagathange ubelili waku. Hallelujah, mwathani no tuthagathange tũmbelili waku. Wĩrowe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na ihinda nĩekwambata matu-inĩ ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange tũmbelili waku. Gwĩthambia nguo ya ngoro mũikanie akuĩ na matawa makanio no taibucia rĩa ritho agĩũka kũigĩra theru moime thĩno ya thĩna. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili waku. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili waku. Wĩ mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngama wĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili waku. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange tũmbelili waku. Wĩ marakara mangai nĩ megũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura ngoi akĩrĩra kĩingĩ-inĩ gĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Hallelujah. Hallelujah, mwathani roho tuthagathange ubelili
Hallelujah, mwathani roho tuthagathage tuberiri waku mathangania na nganja na thiea na muthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inalo tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua-tha. Haleluya, haleluya, mwathani roho tuthagathage tuberiri waku. Haleluya, mwathani roho tuthagathage tuberiri waku. Nĩ Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ thĩ inene. Ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana. Harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani Muse thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa rumateo gwa Shaitani nĩ makagomana. Harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani Muse thĩinĩ wao Jesũ mbere nĩ Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Andũ arĩa athingu na oreri nĩ ngoro njega ciũire
tua nira mama na liu alikira da ira da du mega dira ado de makarikenera udi kuana kai ture de dabura ya re kya kura motere awa beiro mohalani geti naine aliwa nakya ne mai magwidaba me yamadire udi gudyoda makimuigani wa kweyake kana wale amali uduna udhigu nani madhu iyara wama loigide metagoiduki namete biumu igi metagomeigwa nani mari mauge wothe wakalasia meni nagana gomagatua mesiria mao magaduka atamanyamu Rosia ikarura ukiranya kamuti uria wa beiro amwalani gitinaine aliwanakia niyo mai magwithaba meya mathire uthigunyutha makimuigani wa kwĩhokekana warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathuire ora wa ma no oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima ũgĩ wothe wa karacia meninaga naguo magakua meciria mao magathuka atamanyamu karacia ikarura kĩrathimo kĩane gĩkĩ kĩrĩa marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova imarakara mahiũ wona kĩrumi twagũtĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru Ngai tũtikwenda ũmũ wa ngoro wa kwaga gwĩtĩkia to warutwo magaga gwĩtĩkia ndũmĩrĩri ici ciarĩ nyingĩ matũ-inĩ mao no matietĩkagia no rĩrĩa weyonithanirie harĩo magĩtĩkia Mwathani nĩ twagũtĩa Ngai wa igũrũ ithuĩ nĩ twetĩkia nĩ ũriũkĩte no koima kaburi-inĩ twanĩrĩra twoiga wĩ mũriũku nĩ umĩte kaburi-inĩ wĩra waku nĩ warĩkirie tene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru
we otacenjagia we otagarũrũkaga twoiga wĩ mũtheru Mwathani metha-inĩ ya irio nĩho woimĩrĩirie arutwo ũkĩonithania kũrĩ o ũkĩmatetia na ũkĩmanegenia nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro ciao twehererie ngoro nyũmũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ twehererie meciria mathũku tũgwĩtĩkie na tũkumbũre na tuge we nĩwe Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũrogocwo na ũrokumio we Ngai wĩ igũrũ mũno twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we ũtatũũraga kaburi-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ nĩ twakwĩnyihĩria we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ ũhoti twoiga wĩ mwĩhokeku twoiga nĩ wariũkire na ũikarĩte guoko-inĩ kuorio gwa thoguo nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia mũno nĩ twakũgoca mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twehererie ũmũ wa ngoro twehererie mathangania twehererie nganja mathangania nĩ thigari cia ngoma twehererie thigari cia ndaimono kiugo-inĩ gĩaku Mwathani twakwambararia mũno Ngai witũ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twoiga wĩ mũriũku twoiga wĩ mũtheru twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ nĩ ũriũkĩte meciria-inĩ maitũ nĩ ũriũkĩte ngoro-inĩ citũ nĩ ũrũkĩire mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ũgatũtigithũkania na mehia na mawaganu ũgatũtigithũkania na ikuũ ũgatũtigithũkania na mathĩna ũgatwehereria mathirĩ Jesũ mũthamaki wa thamaki twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga tumũra kanua gaku wanĩrĩre ũhĩre Ngai akwehererie mathangania akwehererie nganja akwehererie mũhũthia thigari ici ciehandire gatagatĩ-inĩ gatũmwo ĩra Ngai akwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thigari ici ciehandire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ĩra Ngai akwehererie nĩgetha ũhote kumĩrania ngoro nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtindaga thakame we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtigaraga kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩkwerũha ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkuthi ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa
ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Thank you. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twehererie thigari ici cia mathangania na nganja na thia na mũhũthia ici ciarĩ na arutwo aku makĩrĩa irio tiga weyonithanirie kũrĩo no mangĩathire na mbere na gũkararia nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhe ũguũrio nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhe ũmenyo tũtigũkararia atĩ nĩ ũriũkĩte nĩ tũĩ ndũrĩ kaburi-inĩ tũiga ndũrĩ kaburi-inĩ we nĩ umĩte kaburi-inĩ niĩ nĩ ndetĩkia ndũrĩ kaburi-inĩ ndigũkararia Ngai nĩ njũĩ ndũrĩ kaburi-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi onao matigũkararia nĩ megwĩtĩkia nĩ umĩte kaburi-inĩ. Thank you Lord. Nĩ umĩte kaburi-inĩ we nĩ umĩte kaburi-inĩ nĩ ũtwehereirie ihiga wĩra mũritũ nĩ ũtũrutĩire nĩkĩo twaiga wĩ mũtheru Ngai nĩ ũtũhonetie Mwathani nĩ ũkuĩte mĩrimũ itũ nĩ ũkuĩte wonje witũ nĩ ũtwehereirie ikuũ ona twaguoyoha we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mũrĩithi witũ we nĩwe mwĩhoko witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you Lord. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ
magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Mũhonokia wao nĩ akamera moke arĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. na arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. mũhonokia wao nĩ akamera moke arĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo thiri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena. Thank you. Amen. Hũrĩra Jesũ itũ rũbĩrĩ wega na ũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Tũkinyĩte kamara-inĩ ga cigana? Kamara-inĩ ka 15. Ka 14 nĩko twathoma twaigua thĩinĩ wa Mariko 16:14, na thutha ũcio akĩonithia arĩa 11 o ene hingo maikaire makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia na tondũ wa kũũma kwa ngoro, nĩ ũndũ matietĩkirie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Mwathani arogocwo. Arĩkia kũmatetia, Jesũ akĩaria nao na akĩmahe ũhoro thĩinĩ wa mũraini wa 15, nake akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Ndukiuge amen. Uga thutha wakwa. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Ũguo akĩmahe kĩrathimo ona thutha wa gũkorwo Saitani ehandĩte thĩinĩ wa tũmwo. Ngai witũ akĩmahe kĩrathimo na akĩmatũma, akĩmakommission. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonaga haha korwo mwandĩki tiga twĩrĩtwo tũtikongerereka na tũrutarute, hena maũndũ maingĩ mũno mangĩongereirwo. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aya wa mbere nĩmekwagĩte gwĩka atĩa? Kũigua, na nĩmekwagĩte gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. No thutha wa Jesũ witũ kũmatetia na kũmathomera mũno, Bwana asifiwe, akĩmera tondũ rĩu mbara nĩ yagĩthira-rĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjie, mũkabatithanie. Bwana asifiwe sana. Na mwathiĩ kũheana ũhoro ũrĩa. Ũguo ndũnathiĩ kũheana ũhoro waku, ndũnathiĩ kũheana ũhoro wa itũũra rĩaku, wathiĩ kũheana ũhoro ũrĩa.
no horo ndugatukanio na ndukongererwo uhoro uyo heano o uguo. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, uria wagwitikia na abatithio ni akahonoka. Tero cio muriganitie, uria wagwitikia na abatithio ni akahonoka. Uria wagwitikia na abatithio ni akahonoka. Tamwire nake uria wakurega gwitikia ni akahotwo ni cira. Kurega tugwite. Bwana asifiwe sana. Kurega tugwika atia? Uguo gwitikia ni gukweheragiria cira, na waga gwitikia ni cira wongagirirwo. Na ici ni ciugo nditu muno icokeretwo thiini wa maandiko-ini ma Thaburi, thiini wa maandiko-ini ma Tumwo, thiini wa kirikaniro giothe kieru, ati mundu wa kwaga gwitikia. Ungiingira ta riu thiini wa Ahibirania 11, Bwana asifiwe sana, ni aritie muno uhoro wa gwitikia. Tondu wa gwitikia ri, athuri acia tene ri ni megireire ngumo njega, ni megireire gitio ni tondu wa gwitikia. Tondu wa gwitikia nuha giaka thabina na ikirika. Tondu wa gwitikia eno kwambatire na mwiri. Tondu wa gwitikia, Bwana asifiwe sana, tondu wa gwitikia ona ithui twiho twitikie Jesu ni muriuku. Mwathani arogocwo. Na twitikie Jesu ni muru wa Ngai, na tuganire atiriri gutiri Ngai ungi tugutungata tiga uriku. Na tondu Ngai cia Gikuyu ni ikuhunja thi yothe, tutigucinamirira. Tondu Ngai cia culture ni ikuhunja thi yothe, riu na ikuruta no nginya mathukuru, no thikiririe na uigue, tutigucinamirira. Mwathani arogocwo. Tugwitikia Ngai uria we, Ngai utacenjagia, na Ngai utekaga atia. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kamuraini ga 17 maandiko makoiga atiriri, nacio ciama ici nicio iritwaranaga na aria metikitie ni undu wa ritwa riakwa, ni maritumaga ndaimono ciumie andu, na ni mariaragia thiomi njeru. Bwana asifiwe sana. Uguo andu aya ni maritumaga ndaimono ciumie andu, ni mariaragia thiomi njeru. Thiomi ni ruthiomi rwa matuini. Thiomi njeru ni thiomi iheanagirwo giti-ini gio thamaki. Uhoro wa kuruta ndaimono ni uhoro uria mwitaga wa deliverance. Ni deliverance. Mwathani arogocwo. Na riri uhoro wa kuruta ndaimono ti uhoro wa ithako. Ta njira ta riu kono warugamite ruti arutwo ndaimono ya mathangania ni ngioimire. Ta njira ikono twarugamite kari mundu arugamire arute ndaimono kuri arutwo ya nganja ati Mwathani ni muriuku na ni aru. Uguo andu ari othe ndaimono ikoragwo ciehagikite thiini wao, makoragwo mari akuire mutharabaini. Na ti ithuĩ tuhotaga, ni hinya wa Ngai uhotaga kuruta ndaimono. Ni ndingihota, we ndungihota, no uhetwo hinya wa Ngai ni ukuruta ndaimono. Mwathani arogocwo. No kerwo ni kuri na ciama ingĩ nyingĩ iritwaranaga hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ati ni maritumaga ndaimono ciumie andu, na ni mariaragia thiomi njeru. Thiomi njeru ni wira wa utungata, na ni wira wi thiini muno, na iheo cia thiomi njeru itiheagwo andu othe. Itiheagwo ki? He hindi imwe gwitu kwahaririirio crusade ni my sister gwitu mucii gicagi kuria njiaritwo, kuria nyumite, kwa Njuguna. To ndamwira gwitu mutionaga tari gwitu, no ndamwira kwa Njuguna ni muonaga nikuo. Pastor umwe hindi ya kesha akira andu ni hindi ya kuihurio na Roho Mutheru. Na ni wega kungathagia andu a Ngai. Sometimes ni wega gwikaga atia tugigĩturithio maru nginya na ndari hau raini-inĩ, tuihurio na Roho, ugakĩnengerwo microphone ũkerwo uga raba raba raba, ũcio ũngĩ akanengerwo kĩga niĩ ngĩkinyĩrwo ngiuga ĩhĩ thiomi itirutanagwo ũrĩa mũndũ egũthioma nĩ aya, reke ciume igũrũ cingo tondũ ndona ciaku ta ciĩ ng'andu. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrutwo ũrĩa ũgũthioma. Thiomi ciarekererio
ndũngĩrutwo nĩ mũndũ. Itirĩ training, nĩ cia roho. Kĩmenana nao Ngai no mwega tondũ nĩmenanaga na andũ aingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ marĩoyaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkananyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtingĩmehia ona atĩa, na nĩ marĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone. Nĩwona nĩ wĩra maheo. Nĩkĩo Saitani akũgeragia kũmia ngoro, na Saitani agathengia wĩtĩkio thĩiniĩ, tondũ wĩra ũrĩa marehokerwo moko-inĩ mao nĩ mũritũ. Ngai arokwĩhokera wĩra mũritũ, na wĩra ũcio Ngai agũtongoria ũkĩũruta, no ndũkarutwo gũthioma nĩ mũndũ. Ũreke roho wa Ngai oke igũrũ, no ũgĩthioma na ndũkũmenya, ũgĩthiemo na ndũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Na thiomi cia Ngai nĩ irĩ thithi. Thiomi cia Ngai nĩ irĩ thithi. Nĩ ciohoraga, Bwana asifiwe sana, nĩ ihonagia na nĩ ciĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrũgama haha ndĩmwĩre ũrĩa mũkuga atĩ rĩu nĩ mwathioma. Ona ũngĩthiĩ kũndũ ũkore andũ marathiomithio na hinya atĩ uga thutha wakwa. Rĩu ti ihoya rĩa tomba. Thiomi ti ihoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani arogocwo. Rũgama na igũrũ. Uge rĩu wĩra nĩ warĩka. Wĩra nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnogore wega uge wĩra nĩ warĩka. Ũrĩa Mwathani oka kũruta oima kaburi-inĩ. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo arĩkia kũmahe ũhoro, Mwathani Jesu agĩgĩtwarwo igũrũ, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa, hĩndĩ ĩyo arĩkia kũmahe ũhoro, Mwathani Jesu agĩtwarwo igũrũ, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngai witũ arotũteithia, tondũ mũrũ wa Ngai aikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Aikarire nĩ tondũ nĩ atorania. Aikarire nĩ tondũ nĩ ahotana. Aikarire arũthĩrĩirie arutwo, tondũ kuma hau aikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Maandĩko moigaga nao magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe. Ta thikĩrĩria, Mwathani akĩrutaga wĩra hamwe nao, na agĩkagĩra, thikĩrĩria, agĩkagĩra ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo, na ithuothe tuge ndũgĩcoke mũhuko ndakĩhunjia, ũkĩrute sadaka, ũrute igongona rĩaku, ũrute mũhothi waku, ũrute sacrifice ya mũthemba wothe, tithe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Jesu agĩtwarana hamwe nao, agaikaraga hamwe nao, agekĩraga ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga na ũhoro ũcio. O ũhoro wa ũhoro ũtwaranaga na kĩama kĩaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe wĩkagĩra ciugo iria twaragia hinya. Ũguo mũgambo waria wa Ngai wa gũtĩithia Ngai nĩwe wĩkagĩra hinya. Mũgambo waria wa kũgocithia Ngai nĩwe wĩkagĩra hinya. Waruta sadaka yaku tiga kũnyita, waruta ũkomĩrehete haha, ũkĩoikia ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Mũgambo wothe waruta wa gũtĩithia mũthamaki wa thamaki nĩwe wĩkagĩra hinya. Maandĩko moiga nao magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, Mwathani akĩrutaga wĩra hamwe nao, na agĩkagĩra ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo. Ngai wĩra wothe tũrutĩte wĩkĩre hinya. Indo ciothe tũrutaga cia thĩinĩ wa nyũmba yaku ciĩkagĩre hinya. Tũrathimagĩre wĩra wa moko maitũ.
twikagire hinya maundu-ini mothe. Kiugo twaria gĩa gũgũtĩithia na gĩa gũkũgocithia kiumage thutha nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩothe gĩa kwambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova gĩkagĩre hinya. Ciama ciothe Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtũteithia tũringĩre andũ aya ciĩkagĩre hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, ĩkagĩra maũndũ mothe hinya. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ĩkagĩrwo hinya nĩ Ngai. Rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku ĩkagĩrwo hinya nĩ Ngai. Rĩrĩa ũraruta wĩra mũthenya no ũtukũ ĩkagĩrwo hinya nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrambararia Ngai, kwambararia Ngai kũu reke gwĩkagĩrwo hinya nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgoco kĩrĩa ũgocaga Ngai witũ arogĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ aromũtoranĩria mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai ũyũ arotwarana hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Ngai ĩkĩra kĩgongona gĩkĩ hinya, ĩkĩra wĩra ũyũ waku hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge thutha wakwa, Ngai ĩkĩra ũtungata wakwa hinya, ĩkĩra wĩra wakwa hinya. Nĩ ngũtwarana hamwe nawe, ĩkĩra ũtungata wakwa hinya. Ciugo ndĩrĩaragia ciĩkagĩre hinya, mũgambo ndĩrĩaragia wa kũgocithia wĩkagĩre hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩkĩre moko maku hinya, Ngai ĩkĩre meciria maku hinya, Ngai ĩkĩre mwĩrĩ ũyũ waku hinya, na mwĩrĩ ũyũ ndũgũkua ona wathinĩkanio nĩ ndaimono. Ithuĩ tũtiethira, nĩ tũkũgocithia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkiumagara no kĩhũndũka, Ngai arogwĩkĩraga magũrũ maku hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nao magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, Mwathani akĩrutaga wĩra hamwe nao. Ngai aroĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na niĩ. Ngai ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na niĩ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe nao. Ndũkae gũtũtiganĩria twĩ wĩra-inĩ waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai witũ ĩkĩra wĩra witũ hinya, ume thutha mũrĩithi mwega, nĩ tũkũhunjia thĩ yothe. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ na wĩkĩre ciugo citũ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa ũhotani umaga kũrĩ Ngai. Ngai arotũma ũhotane maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai arotũma ũhotane maũndũ-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Mbara iria ũragerera thĩinĩ wacio Ngai akũhotanĩre. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Maũndũ mothe maitũ mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũrĩithi mwega. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega, mũkĩririkane ũhoro wa Gathu nĩ tondũ wa kũmũteithĩrĩria mũno mũno gũthika mũtumia ũcio wake, tondũ othe marakĩrĩ acirika itũ na tũiga nĩ mũthenya wa Thursday, na nĩguo mathiko magagĩkorwo. Nĩ tũkũheo direction nĩ Pastor Gathu na tũgerie kũmũnyitĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na wĩra ũcio tũũrute na gĩkeno na tũcokeirie Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.